Barabara-inĩ ya Manyanja itũũra-inĩ rĩa Umoja One gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro, aikari aya manjirie kũrũrũngana marĩ ikundi makĩmenereria mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio na mabati, makiuga wakĩtwo barabara-inĩ na ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũbatĩkano wa ngari. Lakini tunakasirika sana, huyu jamaa anajenga mpaka kwa barabara eh, alafu akatazwi, anaambia Wakenya mimi niko na pesa kuwashinda. Lakini hii kitu kwa barabara, juzi juzi wamegonga mama yetu hapa, anatufanyanga hapa kazi, alichukuliwa hapa na gari akarusha huko akagongwa na akakufa on spot. Sasa sisi hatutaki building hapa. Sisi wana JTM tumekasirika. Huyu mtu amekuja kujenga hapa hivi, anaua, anajenga. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya makanjia gwĩkinyia ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, na thutha wa ndagĩka nini makaingĩba na kũmomora rũirigo. Thutha wa kũgũithia rũirigo, makanjia kũthũkangia indo iria ciĩ thĩinĩ wa mwako ũyũ na gwakia mwaki mũnene mwako-inĩ ũcio nja ona thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maobitha ma borithi kũingĩrĩra na kũbũrĩria ngũĩ. Hii chamu inakuanga hapa ni kubwa sana. Sisi tunashiriki hapa hata kama chana msongamano ilikuwa hapa sana, wa huyu mtu ameamua amechenga kwa barabara. Sasa hiyo vitu ndio hatutaki. Kũratuĩka thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yabete mwene mwako ũyũ notithi ya kũũrũgamia maita matanyihĩire merĩ, no bado ba kwathĩka akoretwo akĩthiĩ na mbere na gwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.